Na thengio muno makiria hari hothe ungikorwo ri goko ni kwa Mzalendo TV tariki 1 mweri wa 7 mwaka wa 2021 turagithie na mbere ukirora maundu ria maragithie na mbere guku bururi ndakira mugeni wako ni akirike gukorwa akiingira niguo tukorwo tukirora maundu ria maragithie na mbere guku bururi no mbere ndaereke ageithanie tumenye kuria kiumite niguo tukorwo tugithie na mbere. Nĩ thengio muno John Mo niguo na erori yothe ya TV ĩno ĩtwa Mzalendo TV rĩtwa rakwa njĩtagwo Oscar Kimani Wanyangi niguo na gwitũ nĩ Kangema Murang'a County tugakũrĩa na kũrĩmia kũrĩa gũkumia niguo na ndagĩkena gũka haha twaranĩrie tugayane meciria merĩ matatũ hatirĩ ũndũ mũthikĩrĩria witũ kabisa rĩu ndakĩona maũndũ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria no akĩmenya maũndũ megiĩ BBI no maragĩthiĩ na mbere cira ũcio gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ gĩothe na ndakĩmenya ũkĩrĩ ũmwe warĩa ndigĩkiuga nĩ wakĩnyitaga mbaru no wakĩregana nayo ndiamenya harĩa wakĩrĩ no rĩu rĩ maũndũ maya no magĩtwarithio na mbere na bũrũri no ũragĩthiĩ na mbere na hihi he maũndũ marĩa twagĩthiĩ na mbere tũgĩetereire na tũgĩtanyĩte maũndũ macio nĩtũgagĩkorwo tũkĩmona mũthĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Yes na yes wiki ĩno nĩ wiki ya bata mũno tondũ cira nĩ hĩndĩ ũkĩrĩ riko na nĩtũrakĩthikagĩrĩria ira mawakiri marĩa marakiuga itua rĩa igoti rĩa High Court rĩteanĩrio na tũragĩthikĩrĩria Professor Githu Muigai akĩaria ũhoro wa ABC nĩguo na tũragĩthikĩrĩria mawakiri mangĩ maingĩ makiuga maũndũ maya na marĩa na kĩndũ kĩmwe igoti rĩaugĩte nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndakoragwo na right ya kwambĩrĩria gũcenjio gwa gatiba na tũrakĩonĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Otiende Omolo akiuga atĩ president na Raila Odinga mambĩrĩria ũhoro ũcio na nĩ maũria kĩũria kĩmwe kĩa hinya mũno nĩ jaji ũmwe aramoria kana kĩambĩrĩria kĩa BBI nĩ handshake na marauga nĩ handshake na maragĩcoka marakĩũrio kai mwambĩrĩria wa handshake marauga nĩ mũgathe mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga na warora maũndũ macio mothe kĩndũ kĩa bata nĩ atĩrĩrĩ ati igoti nĩrĩa hũrire process ĩno break ĩbuate watho tugaga gũtirĩ hĩndĩ process ya thirikari ĩngĩkorwo ĩkiuna watho na tugaga gũkũ ti gũcenjia gatiba gũkũ nĩ kũgarũra gatiba tondũ kĩndũ gĩothe ũngĩcenjia makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 50 nĩ yacenjia na wathikĩrĩria ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mũno tũigue macokio ma mawakiri marĩa magĩtwarĩte cira igoti na makĩheo order cia mbere cia High Court na kĩrĩa kuona nĩ Mũkenya na mũikia wa kura nĩ atĩ ciũria icio 17 cioririo hau kabere igoti ya High Court cicokio ciothe na nĩtũkiuga macira ma constitutional ona kĩũria kĩmwe gĩkĩaga gũcokio watho ũcio bado nĩ illegal na tũngĩara kuga atĩrĩrĩ nĩ wega na no nyende kuona Wanjikũ niĩ nawe Mũirũrĩ tũgĩthiĩ harĩa kuga kana maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ mega kana no ũhoro ũcio ũbuate watho 100% gutigakorwo hena nginya Kenya kanini karati gũtaika watho tondũ ĩyo nĩ culture njũru mũno ya kwambĩrĩria atĩ thirikari no ĩcenjie gatiba kana no ĩtongorie gũcenjia gatiba ĩramĩbĩva na igoti nĩ rĩekire kĩndũ kĩega mũno na atĩ kĩndũ kĩrĩa tũkwenda kuona gũtikanarĩkwo process ya thirikari ona ĩmwe ĩtongorio nĩ illegality nĩguo tondũ thirikari ndĩngĩtongoria kuna watho ũguo reke mathikĩrĩrie mawakiri jaji appeal court mauge kĩrĩa makuga mauga matiganĩire na mauge igoti rĩrĩa High Court nĩrĩatuĩka state kana rĩathiĩ na mbere ona mangĩona mauge Supreme Court atirĩ na thĩna no nyamũ ĩno ũkĩũria atĩrĩrĩ effect ya gĩthurano ĩhana atĩa tondũ ũngĩrora watho ndwĩtĩkĩtie gũkorwo kwĩna referendum 1 year to the election koguo ona tũngĩteng'eria atĩa gũtirĩ hĩndĩ tũkũhota gũkorwo twĩkĩte referendum before August 8 harĩ ona gathĩna wanyita koguo nĩ ũrarokona atĩrĩrĩ ona tũngĩteng'eria tugete watho wa itua rĩa igoti rĩa appeal nĩrĩekwo wiki ĩno na next week wĩingĩra ũrĩa Supreme Court maheo thikũ ithatũ meke judgment yao IEBC no nginya maheane thikũ 60 before referendum na thikũ 60 mweri wa kana nĩ ũkorwo hetũkĩte ũtũkĩũria atĩrĩrĩ effect ya process ĩno ĩkũhana atĩa secondly ũkĩũria atĩrĩrĩ ona igoti rĩngiuga process ĩno yothe ĩcokerwo rĩ
kuma kiambiriria tondu menye process ni yatumire na githugu tuga ku expose soft underbelly joru muno kindu kia mbere no ni MCs kana county assemblies mahetokirie maratathi ma ngungo gutuikaga county ile chahetokirie mata ila tathi ya BBI itakinyete kama ithano na gutuikaga ile ya mbere ya Siaya na maugire mahetokia matathomire mahetokirie na Lancaster 1965 okay wanitha gwikinya handu ati andu amathurĩtwo kũrĩa counties-inĩ marahĩtũkia matathomete na maĩkĩheo mũndũ milioni 2 cia ngari koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ona andũ aya tũthurĩte rĩ nĩ mekĩrire kĩũria kĩnene mũno meciria ma Wanjiku kumbe milioni 2 no twendie ũgacoka nĩ hakuhĩ kũririkania na harĩa ũngĩthoma history kidogo na harĩa hĩndĩ ya mũbebero rĩ agĩũka gũkũ rĩ amacibu na atongoria itũra rĩ kũrĩ maheagwo nginya cukari Neguo gutuga kwa mundu aheirwo cukari akiendia itura riake riothe neguo kuri ungi njuka wa meru ahetwo gicicio andu mathi kwirorera hau magitikia ruko na atiriri kai turacokera colonization kai turacokera process ya fraud wendagio neguo na indo cia nda kana kindu kinini koguo process ino ngirora ri either ni ndaro igotire uthi na mbere either no ricokie process yothe kuma kiambiri na ni wega kabari cokerwo wacoka keuria atiriri miaka 5 ya Uhuru wa Kenyatta kuma athurwo athirari wanita githurano kia last time ri ndia twagikire ri ungira ha miaka 5 na athirari tukona no turuga atiriri undu wothe ngibatara gwikwo ni wekwo no kindu kia bata wathondukana neguo ana yako be process ya BBI igucoka kuma na haria kiambiriria tondu ungirora nginya public participation yekirwo uru muno ndonire ha Kiambu andu aria metitwo kuria metagwo na iratathi iyo the public participation ndungikona mucemanio umwe county ta Kiambu ina constitution makinya ya 10 mucemanio umwe uke tu na andu na inegana ria rikuga arora gutire public participation nito public participation iki wiko kwina bill ya county assembly ka public participation ithia wonaga county ya chabithia matuka mothe kuria egukwegeria na mbere how comes literally andu metagwo na thimu ukai public participation uko na tiri maundu maigi meho maukinya BBI haria riri ni kunengerwo karatathi wendo gathome hura thaini haho thi na mbere koguo kĩndũ gĩothe igoti rĩrĩ rĩkĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ make sure gũtirĩ na illegality ya gũcenjia katiba ti kũgarũra ũguo nĩ gũcenjia kũgarũra katiba tondũ nĩ njerũ wa kerĩ Chief Justice Martha Koome nĩ augire kĩndũ kĩega mũno na ĩgĩcokerwo nginya nĩ mũtongoria igoti rĩa appeal sorry wari mutongoria igoti rĩa appeal agĩtuĩka Supreme Court judge ndagwo Ouko that kindu kia bata muno ke igoti mwaka uyu na mwaka uyu roka niria ni ya Kenya ati igoti no rikori muthigari wa Wanjiku na riguamirire githurano ikoke free and fair ati mundu wothe imu Kenya wina kibande niguo kura yake ni ya bata nima irago yo count votes na wakere mundu wothe ungienda kuga ni no ndihokirwo no Wanjiku kumatongoria ona ke aheo mwaka uigana na nikyo gatiriri process ya BBI ndikare kwehituke ona ina 1% ya illegality kabecokero nitwitangite mbeca nyingi nitwitangite bilioni 20 na nginya andu matire na matire na dawa cia thibitari andu matire na janjo ya coronavirus na andu nginya matira thimu nitwereire andu ati thirikari ni thimaga andu 50,000 muthenya naga ni 2,000 na andu acio tia guthimwo ni thirikari niwe ugithie handu ri we twara thibitari ugatiga details ciaku nema data icio na ikiharo ni ministry tithia igo githima ni andu merihagira wala kwa mitaratara ino yothe yatwarithitio na mbere no ria igoti ria ikoretwo rikiregana nayo maundu maige BBI we kuringana hena handu oni hena gaciko nyamu yo ri ndakwira atiriri thina wa mbere wari process yari very illegal na miana mingi tondu mutongoria wa bururi ona eko ni aragikana kai ni we ona agikana ni we tondu jaji ni akiuririe wakije cote ni amuria atiriri aramuria kihumo kia BBI ni kire arauga ni handshake mwene handshake no ni Uhuru na Raila koguo ri riu nitakuga gacauti ka ng'ombe gacau gaka niko turoria gacau gaka kero ri na guku ng'ombe ciothe ni njiru gacau gaka kero kau no ha hena ng'ombe njeru ne hauga gacau gaka tigakwa ndungiuga ati Junet ni meragwo ni maheni mau meruta ngwaci kuga ati Junet na mundu gwitwo Dennis Owero ni mamiambiriria acio ni wira maheirwo nema
na ni ndauga aiko ina process yo ni illegal na igoti riuge process yo ina mahitia tucokere kumana hari reke ngoli mundu gwitwa Oscar hena ndu marathite na mbere kuga atiri guti undu utekuhituka tondu ona majaji maya ni amwe aria makorwo magithurwo juzi ni mutongoria wa bururi na riu nona riu kiu githuri ri nikio turabatara kunina kiu githuri ya kuga ati na ntuonete nginya ukona andu marageria kuhaka jaji giko kwaja jajera na hali ya mbere maheane githu kiu na kwaria mundu rutawe agithemba kiu ti mundu mwega tondu tikuga ati jaji akoragwo ari mwega aheana itwa ria igoti rira kufeva nikio tuga atiriri watho na thirikari ndio gacibatara tutiga celebrate kwa nyandu ethe muno ngo njugaga we mundu mwithi ukana celebrate illegality kana kuna kwa watho ona iko niraguteithia tona hau bereri ndu ni kiuga akora riu kuga ati majaji mathurwo to mathurwo ni marapointirwo ni mugathe ati ru tona maraheo we no nya maheane ithure igotiri kuna kindu kia bata mweta wa independence ya judiciary leke wira wa jaji ni kurora watho ni uraumu watho ni urafuatwo na akoro ni urafuatwo akauga muthie na mbere akoro ni araumu mukauga aca process ino ti njega na kindu kia bata mwe watho-ini ti results the process wanyita maundu ta ugakorwo tukiga uhoro wa constituencies gutiri hindi ona nitukiuge riu ati Junet na wawero ni nyamwino wenda kunjira mena hinya wa kugania constituencies ucio ti wira wao tutuene yao no amahire hinya na ni hamahetwo ni watho kugania constituencies na watho ugite completely ucio ni wira wa ABC ire etagwo na ugirikana hau mbere etagwo boundaries commission ire ni tugigwa ni yao isi constituency 7 magayaga atia mega ire atia ni watho riko marumirire kuga tutikunengereo tukunengereo ni kundu akwa process ni ngero nari ira ngite watho na ndoro na no nginya tuthambie watho na andu mawetigire ukaigwa mundu gakiwa no nginya mupende musipende mundu ucio ti mwega kurigana ngathiti ndo na handu hakiritwo ati mutongoria wa bururi ni arareganite na maundu maya ma kwirwo ati ni violating kindu gitagwo constitution na ni ndike mutaramu wa watho na ko ni ngithomete kidogo no ndarora nyamu ino ri ndiretigira atiri na uyu wakwa munini nyamu ino no ihingore murango ati president egetiini no atwekage ni interested party cira-ini ukauga ati ako wena gaitwa ga munene wa bururi utaraga gukenia ugathie igoti-ini tondu arauga atiriri I was condemned and hard niguo waki arauga na ndiraririkanire akiurio atiriri akiurio ni jaji umwe atiriri kareriganirwo mutongoria wa bururi ni akoragwo na kindu gitagwo immunity to prosecution no riu ri agikorwo no agwetwo ta interested party agiagicavirwo atia athie process ya igoti-ini na ni immune riu ngeuria atiriri sometimes he maundu mundu agiaga ndagikeno makufeve makuhingura na hau mbere no ndikioi tukuna makuga no agisavagwo niki aiko tuwe wakiriki mweneyo yes riu tuko tukira maundu reme gukoma magitwarithio na mbere gwiciria Kenya ni makiroreire muno makiria magithuthuria maundu macio mothe makorwo makiona atiri hihi maundu megutwarithio na mbere na njira yes ndio kahena kandu kangi ungiongerera riu gwiciria ndu uri ongi turakionire ni ciama ni ikurite muno na kindu kia bata ona ciama ni ndirakena ngiona ikiingiha kino gikeno giaku ndirakena muno ni ndu wa kindu kimwe tamu ino ya 2013-2017 ni ranyihirie value ya ciama muno tondu nituonire nginya kiama takanu kirugamitie mundu na mwanake munini agaitanga mbeca ciake o campaign igacoka ikauga ni kiehera thiku ira twitigarite kuria London na ni makiwaste mwanake ucio muno na kinyita kura ithatu kano ya ina kura ithatu London wamenya Naikuru town nikuo mucie wa Kanu to nikuo na ina kura ithatu andu othe akana makiumite tondu nginya mundu akiambirie Kanu wa Naikuru county au Kambara nima no mundu wa wastire mwanake ucio no ni kiama aniguo ni tuonire kiama kia Jubilee kiuga gitikurugamia mundu ndagika ya mwisho wanyita twanona kiama kia ODM gikiuga gitikurugamia mundu na ko ni kuga atiriri ciama nene variation ithiete thimo na tukwenda atiriri gutikanagia mundu kahingiririo handu ni kiama na ndiruga atiri ndarora na maitho makwa ri
kiama kega ko gikirene muno githurano kiroka gitagwo independent ko gatiriri ni ndikwenda kuigira ciama ici na ta kuria gwitu MC ere ni independent thaici wathi haria thikari kai MP ari wa kiama kiriko ni independent okay wathi kuria Laikipia ri governor ni independent kiama kiu no nyere kuona gikura muno niguo tondu ni turonirie andu ciama ni mbathi na no thie na mbathi no thie na nduthi na no thie maguru no kinye na ciama ni nyingi ciukirite kiama gitina na mbere ri hindi ya Jubilee ya merie ciama nyingi muno ri twiragwo no guthondeka kiama national niguo no nyita no kiama kiu gicoka gikigia na mitugo itari miega mingi muno okay mitugo itari miega mingi muno koguo ciama icio ni cikure ciothe okay nigetha Kenya na hana mbere ri gutikana tukihe mundu ragirio niki kiama na nikio rona kuri ciama irathi gikuaga na itheru igathi mundu akanengerwo ticket aka campaign ndeka mucio akerwa sha ithe twanyana na kiama giki oguo ciama na harugo iranyitana kuhingiriria nduri mianya ni umena gukia na yakanagie mundu especially mundu mwithi akana mutumia ati ni aimu ticket tondu guku ni kiama kirathurwo andu amathura kunia atongoria ti ciama koguo ni njauga ciama ciothe ikure na handu hothe irarugama kwa registrar ni hingurirwo ni ciume ciothe kuringana nawe ri na Wanjikũ ni muikia wa kura ri thini wa githurano twerekeire ndakana korwa kiama uhoro tuikie kura na thuti ni athirire ona mundu na gwikira kaunda kana ekire shati tahanaine na tuonaga thiku ici jamba njethiri kwina design njero ya clashing ukona mundu ena marangi maingi we ona amurora hana mukungambura ona kuria wikia kura ri andu meke uguo uhoro wakwirwa ati turathura kiama kina tunyitirire munai asha twathura atongoria guku thi na kuria rugongori makaruira no ngirora ginya process ya BBI weakness ya mbere yani my MCs county assemblies ati kwe mundu wahitukirie tathomete na kwe mundu wahitukirie document itario ya kere githie bunge ati abunge ni monaga mawatha makiuno especially horo wa budgets na mbeca niguo wanyita koguo ri tungithura MCA mwega ri na tuthure governor mwega ri na tuthure women rep mwega ri na tuthure senator mwega ri takora kiama mundu ucio thina haria mbere ri ni agaturora ni ngatiriri iko structures na independent wega tuge bunge ni strong county assembly is strong wira wa show is the checking on the powers executive no mauge mutigo komba mbeca ici nyihei mahuthiro manyu no aria twina odake no ri wira no gwikira kiaratiki na ndo akiugire makiutuka na meaga ngiri komikioro mitugo yo ri yo kinando wake totothuraga ciama niguo ugo maundu macio mothe taturia tiri tukirikiria mutongoria mwega ri mutongoria mwega niguo Wanjikũ akorwo akimenya ri naga ni kaundu ndenda mwiroreri agikorwo akirora muno ri mutongoria mwega wagirwo gukorwo agithurwo ri agirwo gukorwo ari na quality iriku mutongoria urathurwo ri athia haria kurugamirira wendi na mabata mandu mundu uyu ri kindu kia mbere ri ni mundu wi murugamo wake to gutire kindu kiuru ta mundu tare murugamo na ndagakorwo murugamo wake na wanda murugamo wake ko ri ati niki kiega na muingi ndiratongoria andu ndiratongoria ri niki kiega nao kindu kia mbere koguo personal attributes cia mundu ni cia bata kindu giake ni mundu wina kioneki kiega tondu turuga gutire hindi maguru maku magakinya hari meciria maku matari makinya mbere no nginya ukorwo giciria atiri itura riri riakwa ri in the next 20 years ri legekinya na iko drathi miaka 5 tu ninjago no gwikira muthingi we tondu kinya nyumba ntuikaite thini studio ino yothe ri he mundu ukiakeja mutaroga na ringi mundu uria fundi ukaga foundation ri tu uri kia studio ino koguo mundu uria arenja mutarori ri ni arona studio manyita kindu gia gatatu no nginya akorwo ari mundu uthikagiriria muingi tondu hindi ya koigi uteragwo ni athiri na no urakwa nginya BBI thina wayo atuikire koigi uteragwo niguo mundu amupende musipende acha hindi ya koigi uteragwo ni athiri no yego mundu athikia muiga ugatiri okay ndagirikiriria unugo mureciria na ni nguonete mwena uyu ungi tungitungana nigetha kioneki giki ndirona kianyuri ringi ni mugakiona na hau mbere no na inyuona matakwa manyure marikiriria maundu macio ngirora ri tungihitia mutongoria no maundu macio mahiumbagirwo na ki tuhe mutongoria muna bathi ya gwitindika nayo ni tunengere ng'ania thigari kuria bunge na mathie bunge ri matiko mari thigari mathie kuhorera ku
kindu kia batari mundu aguchungwo no Wanjiku okay uria wi gicagi kana wi Nairobi kana wi ha ti maundu maria thirikari irenda gwika na second mundu akamenya atiriri mibango ya thirikari irathia niga kunjangwathi gutwarikwo mibango ya thirikari kuria andu marabanga na kuhitukia ri ni andu maramiakiria mareka okay ndakira muno makiria mundu gwitwo Oscar ndu wa gukorwo gikinya thiini wa gikaro giki na twagikorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite muno makiria maria marakihutia Wanjiku muno makiria twekerekeire thiini wa githurano kia mwaka wa 2022 gwiye twatigaire o mieri kilo ta 10 uguo 13 hau uguo niguo tukorwo tugi thiini wa githurano kinene na maundu maingi o togwa ikorwo kiuga Wanjiku maundu maria agirwo korwo akirora ni undu wa utongoria mwega itukirikire tondu yakimenya maundu maingi BBI ni moto gukorwo tukihutiriria no nyende warani na muingi wa kure mwena wa Murang'a ndi akionire ngina mundu gwitwo etagwo ate ore wakiri mubunge wa kure mwena Jamrick nyambire kiama giake ena kigitagwo ni usawa kio ni kia gavana wa Mwangi wa Iria huko kure kwanyu na kuna mambo kure gwitwo Murang'a atongoria ria makirwo makwaja kia gavana ni ingi niguo na ko hari chance ya ku export ya mamathi county igitari na andu egata Murang'a no tugikio ugu okay tondu mundu okwena kio na hiyo utongoria andu ni kindu kia bata na uti mundu agwo nukuhurwo ni undu oguo no njetikitie hari andu icio ngu 10 kana ringi mugwanja mena kurugama gavana ri Wanjiku ndakahitia na ni aramenya ni agathura mundu kamuteithia tondu tuga barabara ni njega na mai ni mega no kindu kia bata ri kiratigwo muhuko wa Wanjiku okay tondu ndukwenda gutwika hagerete rami no na cia kuria ndukiri no nginya tuteithie uria watwikaga Murang'a ni akombithagia thirikari ya Tanzania mbeca kana igua kuria Murang'a gwitũ kuria athuri metagwo andu arwathia no nginya utongo ucio uingire county yothe na kuria Murang'a gwitũ ni kundu kwa ngirigaca na ni kundu kwa small scale holder farmers gutire mundu wika nyingi koguo ni arimi nini muno mekio kingi muno koguo no nginya tumetwethe mundu rara ngirigaca special akamenya atiriri iria ria mundu avocado cia mundu kahua ka mundu macani ma mundu ni macenjagia mundu muko to gutire wiathi John Mo ukirita wa muko okay ate mwana wako akinya ni guthie school fees ni arahota guthie cukuru tuga atiriri basarity development niguo ni guteithio rateithio okay tondu noneka torare mu itungikira ndo mbeca mihuko uria aiguaga baba gitu mathoma na kahua na itari itina nyingi o kanini imacani magata kuria school fees iria ringithondekwo ringi ati wonaga haha Githunguri constituency imwe ni endagia iria ria bilioni 7 mwaka umwe andu acio ni mendaga ni mathia kwandira nya basari aca kindu kia batari kia wiathi ni kia muhuko na kia andu mekirwo mbeca mihuko urugari uingihe nginya mundu agithie na barabara gathira guo niguo no guo niguo tukwenda guthii na mbere na itura rikori rikura thank you ndakira muno makiria kiani na muingi wa bũrũri wa Kenya turikiririe ni ngiuga atiriri tutikareke maundu mathi na mbere ma siasa marugamie meciria maitu ni njui rimwe siasa ni twikaga inegene ringi no kindu kia bata haria unyitirire bũrũri thi na mbere kwaka tondu hau niho family yaku iteithagira na maundu mothe ma siasa mathira we will still have a country to run kana kuga atiriri nitukuona bũrũri wa gutwarithia na mbere koguo o haria mundu arimagia arimie gukumia o haria mundu igagirira moko make ngerora thima moko make na mundu wothe amenye ino Kenya ni gitu ithuothe na gutire mundu ukoragwo na right ni ukia mundu uri ungi kuona mundu aikinya hekara bato ina kana mbere kera gukanyanga inchi yako kwa nguvu na raha mundu wothe mu Kenya amenye ena place yake na gutire kindu kia bata tugithi na mbere especially meke no igirira kana mbere ngwenda kuria mundu wothe uri kura Kenya kana mundu wothe ina kibandi aka make sure ni kia kura tondu kura ni decision ya mathaa meri ya affectaga miaka 5 utikana tuke mundu atigirwo nja akiuga ati kura yake ndimataga mundu wothe wina kura ni mataga no gwakinya hingo tugeka guda gikeno ri ona muthenya wako mbere ya kura ri thie mugunda thie biashara ni yaku ndukahinge biashara ndu wa siasa aca muthenya wa siasa woka ri hinga muthenya ucio uketwikie kura but for now nitwake Kenya no hitu thank you muno makiria Oscar ndakira muno makiria ni undu wa guko ugikinya thiini wa gikaro giki no turigithi gucera kure kwanyu mwena wa Murang'a twage tuguthi kure gwitu mwena wa Thubukia ri toga njira gutwara thank you muno makiria tucokeria tuko tugithi na mbere tuma na mundu gwitu Oscar Kimani mutongoria kuma kure mwena wa Kangema Murang'a kabisa tuthie break asante